Mwiroreri wa Metha ya Kagoni uri mwega o ringi ni ngatho ni guthie na mbere na guturumirira ni ngatho ni guthie na mbere na guthikiriria rugano rwa Esther wa Njiko kana ndeigua gitwo Esteri ni andu ao kana Teri. It's a very beautiful story na I'm sure you have listened to part 1 ya rugano rwake and now we are in part 2 ya rugano rwake gicokia kiuria gikituragia why are you single na giambiriria ni tukugite you would rather break a relationship than a marriage na giambiriria ni ndiraugite God gives you all the signs you need to know whether this is the right way or not, but sometimes or most of the times tukoragwo turi so blind either intentionally kana gukirigwo ni ku design maundu kana tukahengeshwo ni wendo tukaga kuona uria Ngai aratwendera thini wa miturire itu. Now turenda guthikiriria rugano ruru tukigwa atiriri Esther's second attempt to love ikurikirira atia. Wendo wa mbere ni waharagana, wa keriri ni uguciara maciaro. No mbere ndaya tuthiite na mbere na kurugamiriro ni Prometer Limited. Neno ni project imwe twiriga kuhandira over client witu. Ni uri buroti ikaraga owo aidweta guteithagia ni oya ati buroti yo no itwike your source of livelihood after retirement na we ujuragia Monica ni mwakaga apartments kana commercial entities. Yes we do. Ino ni mwe ya project area we are just about to give it out to our client ni apartment shireto Faith Apartments 6 units share 1 bedroom. Nataka kukuonyesha vile zinakaa ndani. Karibu sana tuone vile zinakaa ndani na neuronoria parking ere ample. It's ample parking, well graded. Tena ntago kumatiriro waga ni undu wa parking hapana, kila mtu akona enough space. Togo ndakwira there are 6 of them, 1 bedroom, iguru ni ithatu na thi ni ithatu. The verandas are very well done. Shigekiro terrazzo ni urona such that atigutire mai magikwama guku kana floor egume uria wonaga floor egumite ginyagia kagia gikara kia green kana kabiriria wita watia ku naitangwa aje kugasha kana kumiriro guo yani kitu aikaipoa. So ile unit sure the nishiganaine na nishihanaine no direnda gukuonia unit A guku iguru fio. Because I also want you to see the staircase. The staircase ikiretwo terrazzo urona, and of course a grill very firm and very hardy because we do not compromise on quality. The staircase ni njega ndunginogo kiambata na wi mundu mukuru. The levels are good, and of course hata veranda ya juu imewekwa terrazzo toguorona na gugekirwo grill nundu wa kurigiriria kana all that. You see our doors very strong, and then of course a little modification here and there nigetha project ino etweke ithaka. Okay, so I want to show you unit hari ogwo thiini na ndakwira ndugetikire guikara na buroti yaku iri idle oho ugwo itari kindu irakurehera agoro rauga nduri na besha ni gukwira uria uguteithika ono tari na besha. So this is the unit I want to show you. It's a 1 bedroom unit. You see the door, very nice, very beautiful. Kaundu kamwe ndirendera landlord uyu ni ati he's very generous with his tenants. Ni kuri andu makaga tunyumba tunini ati tondu twagukomborithio arafu tuyurite nduma tutire no theri kundu nginya utangirerera mwana to ni kuraguma. But just look at this. Karibu sana. Karibu. This is the living room. Maybe see how big it is. It can comfortably fit a 7-seater. No, we get TV yako mwana huyo
ona no ige TV yaku mwena uyu ungi. Then look at the kitchen. It is a new pen plan kitchen with granite worktops. Look at this. Nindira kwerire era ya gwikira tairo. Worktop in nirathirire, and of course he's so generous with the storage. Ici ciothe ni storage ginya guku iguru ni storage with a double sink. The kitchen is very well lit. Ugorona, of course, the worktops again are granite. Then hahogo hari na balcony agekira agetua washing area yake hahogo, and then of course with such a big kitchen bado amewawekea a pantry, and the pantry is equally big. You know, nyumba ingi cia rento gaka riu niko kagiriga kitchen, but now this is a pantry. Imagine, this landlord is so generous. I just love her. Faith Apartments in Embu, kama una kaanga Embu, this is where you need to come. Then this is the bedroom. Okay, ino yothe no wiganire a 6x6 bed na bado itigia space yaku walk around. The wardrobes are perfect, big enough kuiganiria indo ciaku ciothe cia gucuria ugacuria haha, cia gubanga ugabanga hau uguo tu vesti tu t-shirt we ni uyu uri ubangaga indo ciaku na tumenyereri turia twerirwo tugavana ukaithikia haha uguo na tuthogithi na wahari ndukiga certificate ciaku na document ciaku cia bata. That is how it looks like. Let me show you the washroom nail tutonete so far, and this is how it looks like. Now the best thing about this apartment ni ati client witu aratwirire tugayania toilet alone niweyo and the bathroom alone niweyo. How is it? Spacious enough. Haha ni mugwithambira we na mwendwa waku murieri, na research iraugire andu magethamba hamwe nigetha magatiga kurwara mirimu ya ngoro. Na haha uguo ri no wige your ironing table no wayonagire haha uguo. How are those apartments? Aren't they beautiful? Twaririria turerwa atiriri, this house or this one bedroom unit can fetch between 15 and 20,000 per month. Ena ithathatu ndukimwikire mathabu na iguru ri angenda kwambatia ri eguthii ugwa batitie kahora. Riu weri urauga nduri na mbeca cia ku develop plot yo yaku. It's okay, nduri na mbeca, and that is why Promito marakwira if you don't have the money it is okay. They are going to finance you 70%, you just raise 30%. Then mbeca icio wa finance you nacio the 70% uririhaga kahora kahora, and we have a repayment period of up to 7 years. Tamahurire thimu 0729506506 0729506506 umenye uri ungiambiriria your customer journey. Nagathi na mbere na gukuririkania thabari itu ya guthi China. By the way, are you not excited guthi China? Turatwarwo ni Bountiful Safaris for 10 days. That is on 16th to 26th of October. Nijui twanathi nawe Dubai. We had fun. Akorwo twanathi nawe nyandikira hau thini wa comment section ujire fun area wonire Dubai. Now we want to switch gears and go to China, and most na muno makeria trip eno tukiuga to leisure tu, no ni trip ya business ya guthi guthoma maundu maingi, kuhinguka maitho na kuona more opportunities. Economy ria turi nayo thaa ici bururi-ini, you need a side hustle. Wako we mwandike, you need a side hustle. Wako we na biashara, you need to know ni marima mariku urirutaga nigetha markup cia profits ciaku cithiathie iguru hanini nigetha hote ku meet maundu maria mothe responsibilities iria ciothe twinacio thini wa miturire itu. And that's why turagutwara China. Invest in this trip, tondu wa invest kwina maundu maingi muno uguthie ucemanie namo. Ni ucemania na manufacturers, suppliers, logistic companies, andu a guship, uthi wionere indo iria ciendagio kuu, wike quality assessment wone kana ni indo njega, umenye uri cicipa gukarehe bururi-ini,
wandandure biashara yaku kana wambiririe a new business. No ukorwo wewe muciari urauga Gen Z waku ni agire wira na ni mama wira white collar jobs mawabici gwa thirikari ni magite, but what if you helped that mwanake waku kana muiritu waku ahingure biashara yo endaga? Invest for your son, your daughter, mutware China athione all the opportunities that are there na amenye uria angiambiriria biashara yake. Turathie 10 days in China. Package ino ni ngwandikire haha uguo. Package ino ekuite return ticket na ndege ya Emirates, mukaworia tugakoma 5-star bed and breakfast, guthie Canton Fair phase 1 and phase 2, guthie Shenzhen market, guthie Foshan market, experience China. Now this is a guided trip. Koguo ungithie we no uko wendaga kwendia matawa, for example, ukore matire haria twathie, our tour guide will tell you ukumona hana na hana na hana. So it's a guided trip. Nduguthie utukanirwo riwo kwambiriria ku invest in this trip. Let's go with you to China on 16th 26th of October. Tugitwarwo ni Bountiful Safaris na namba ni kwandikire house screen ni yaku. Riu njitikiria tuthie na mbere na guthikiriria rugano rwa Esther Wanjiku. Oringi karibu sana Esther. Na thank you muno ni kwaria. You know, ni njugaga kaingi na kaingi, it takes a lot of courage mundu kuruta skeletons iria turaga hithite in the closet na gucianika andu-ini. It takes a lot of courage kuga na ndiri hakiri. You know, you're saying it in a funny way, but in reality we know you are accepting kuria wanathi uguo ukahingicania, but you have learned from it, and your lessons your experience is such a lesson to someone who is listening to you. He mundu wina muthuri medugu kana mwanake medugu kana ona muthuri we ni hindi areyuria, by the way muthuri wakwa arutaga wira uriku, ona ndiui ino kwi andu nginyagia mundu aturaga na muici nyumba na ndoi ni muici. So you're opening maitho ma andu aingi muno. Ndigirire haria unjirire atiriri, mwatigana na mwanake uyu mwagia your baby daddy ni wahurukire hanini. Ni wamba wahuruka hanini. Hanini ni hinda rigana atia? Ye twoka gutigana nake 2022 September. So ndika 2023 2024. So 2024 ni horu doka go try another relationship tonda firaga I'm still young. Yeah, so hiyo 2024 tukishamani na mwanake. Mwanake odashamani nake ndekora ni diharakishaga kuria mundu nikiekaga, but hii time ni ndaba damu ni hota kwira mundu ihenya nikienjekaga. Then yene okaru hindi ogwo ru twacemania ri ni okire kunjira arutaga shukuru, arutaga wira ni Kenya School of Government ateta chef ko. Na nura samania na andu mawira ma mathirikari anga ni wamendete mawira macio. Andu wira ma thirikari ni wasamania no muno. Ni gwajirire bacabania uguo. Ni wamwira ni uri mwana? Ni ndihithaga mwana wakwa na on my social media account akoragwo all over. Ndihithaga mwana wakwa. Ni ndamwira agikena muno. Tonda akimwira ma. No uyu mwacemaniria kwa Facebook? Asa maesteri asa. Asa we. Mwacemaniria Facebook. Ona kiaturaga tumaga hai. Ocio gwere augaga ni anyonaga onona okidio anyonaga koi no andumira message no ore wikagira ari murata Facebook ore wikagira story ya Facebook wonaga for a certain period ne akoretwa aki like story wekira ugo nara like araki likeaga no igoka hai na ningicoki hai uria mugicoka mugicamania tauni tall bado tall dark and handsome asa shoti tall no do thena aenda ukaragwo wiki hindi ria wakati uko in love
kwĩ tũmaũndũ tũingĩ ũtonaga rĩu tũrĩa ũkaga kuona mwahĩtani na mũndũ ũkarigagwo nĩkĩ itonete ndarĩ na mũndũ ũyũ ahana wow mwambanĩrĩria rĩu wendo so twandĩtire around 4-5 months twandĩtire rĩu ikinya ihinda kĩnjania kũnyinũkia kwa after 5 months hii nĩ ayũa nuona ni serious rudo na ge serious tono no ryo ngi nake ndakire na ihenya rya kunyinukia ndo na ni anyinukia kwao muthenya yo aguthi kwao rucini ni ngokira wega tonyo breakfast nukwira andu anyu your sisters your brothers ni ukumera riu ndacamanirie na mundu na ni aranyenda na ni aradwara kwao na kwao we urathi urio wika kana ni ugukua your cousin, your friend, kana urathi atia? Mundu nderite my mom, na ngera nderite brother yakwa ungitwarite nake rucini ru na tete ndamwira ati ihinda iraihu tondu ni makore go eku uguo ri brother ciakwa mokite he andu ndadi makona mucina ku Kagemi ndamutwarite ku uguo brother ciakwa atatu mari ku uguo ria meho na magicamani nake hindi ru after macemani nake ri rwitigwo ru ndathi ku introduce kwao ni wa murima no ucio ni wa murima so your dad amuona nyagucimairu no na ru ana tutiambite guthi gwitu turamba guthi kwao mwamba guthie kwao Rure. Tuge turedi flag na tuni twambiriria before wiki ya guthi kwao. Ndiye nikitwa crossire. Kijana ni kuhura thimu kurugamia kuinuka kwao. Kimwira go ahead. Uno hindi ndamerire kichwa tondu area ingi already ni anyonetie rukunguru haha ndoka ndiyumitie pio ngimera go ahead agicoka kijira was kidding kile story so on a Friday ndathiaga saruni umoja nigetha ru Saturday tuthi kwao na ni ekondwara saruni then ya ukurira ni arutaga titore ungi ru ni aruta cia saruni na ru ona tugithi saruni ri oria nderite mandware ni majuritie mwifangite atia mwira ru of course mundu anjirire kuria arutaga wira so definitely he has money so ngimwira already ntwifangite na shopping na kila kindu mbeca cia shopping ni ageka shopping na kila kindu ona ti aranyinukia kwa atakinda mutora gwitu hindi twathi saruni ni ariha tugicoka ri okay au gatagati-ini ri mwanake ni akunjira atiriri muru wa nyina ni murwaru so akijira uu ri arenda ndimutumire mbeca no okay no ndaramiuga direct rero na nida sumuria rauga ri akajia ndimuteithia na amount fulani ngimurasha ndiri I'm not in a position to ni ogocira kuria kugenda thomete kinene rugu kugidie handu ndakuo wana na mbeca ciakwa nyingi ndina mwana nduri na mwana ni ndirarera wagirio kwirwa mbeca ciakwa ni cia mwangi ngimara ndire bia kija ati brother yake aratwaritwo thibitari Gikuyuri ni murwaru ati ni arwaraga so arwaragitiri kiwiki giki mugathie kwao ni arwara murwa nyina agwishira yari 2 weeks before tondu wiki no ri agioka ino arago bare aja murwa nyina ni arani mbeca cia dawa kijira no okay arafu ri ni ajirite baba ni lecturer of which it's true baba ni lecturer University of Nairobi na uragomba mbeca baba nyendere na baba ni lecturer gwitu tutikire mbeca uguo ri no tutikire metu uguo tutire na bia no in case of anything ri at least in that your help from modoyo momo eri at least ni guona ka uteithio isi na ruha no aje kujira ati ni wora uroretwe iguru na fufanyo ni lecturer na last born wanyu ni 35 years ona ni mukuru kungira hatire mwana wararera
so nikaona kwangu hata it makes sense rugi kimwera ndire na agitiga story yo so Friday no adwara saruni ri tukimira kijani ara mamu wao ri maramuhorire thimo maramukomba mbeca ni undu wa mwanake uyu wao ke kugura dawa hau hakwa ni hakoragwo na ciuria nyingi ngona story she strad up then ni ugaga mamu wao ni amuigagira mbeca so niru hau hizo ma red flags sasa ndo zikapanda zaidi mamu wao ni wora muigira mbeca cia gutire bengi niko ndeyuragia no wanajuanga mimi na wasting pesa so that's why my mom ananiwekea pesa according to him. Okay, so kama anawekewa na mama yake tena wanamkopa si wangechukua tu yenyewe wamemwekea alafu arudishe so mama dafuda horaidi akora haha rudoka na hakiri cio reu na hakiri doka na hakiri ciothe gwakorire mundu romete kundu kururu woka akuite hakiri ciothe kamwambia si possible reu ndauga ni akombo na magwa ni makamucokeria ki rucirucine tuo turainuka ena mbeca hana yahokete ici arauga ati nicio maramukombire na kogwa te bengi no mathire nginya gikuyu kuria mahingurire account kuruta mbeca ndimuragia kwani kuna mobile banking siko kajira ti yen ndege kogwa no nginya thi kuria hingurire account yogo hakiri ciakwa ni cianjiraga thinsal not okay na murathi muri andu aigana o we nake tori okay ni ndahurire one of my sisters our sixth born na my cousin ndamerita madware so we muri atatu nake ino nake ni ewe ni na mundu arathi nake ye ndari mundu kana nake no already mushi ndwakorire andu baba etete the cousins yeah ni mwathire rure muthenya wa guthie ri ndokira rucine ngaima ndendaga undu ucio wikike tondu ndokira rucine tanya breakfast rugi ayo ni nguo ciakwa na cia mwana ri brother akwa akihurira thimu ngigira fathi rini ni ndaigirira hau uguo ritithie njoe thimu ngiaria ri ndariganirwo ni wigirire fathi njigirire fathi hau ndokira ngikarira fathi ehio wena nguo ndari na night dress kogwa ndaikara thi no ngwiciria ni eyo ire tondu kero mwana uyu wa thutha ri kiahite kuma haha uguo then nakuja hadi hapa juu kabisa kai ndathire thibitari ngihurwo mbica ya kironda na ndietika kinene so wana wahia ni ugutiria kana what happens ndieteririe twathire wi muhiu nduraturwo tagithi ku introduce mana ndi matungigitiria muthenya tu na rengi roga ni marugire I can imagine ndathire ndire o muhiu actually ona ndiiguaga ruo ndikane kukandahaga ndireka ngwathire atia to ruo ndoka ndaruigua tukinyite kwao after guikara thi ihinda iraihu niguo ambiriria kuigua ruo ni watwarwo na introduction yekwo wega rure twakinya rucine mundu ndai na mbeca cia gwika shopping ni muguthi kwena moko matheri ni tondu ndakiendaga kuhumbira thoni na ndarete sister yakwa twina mbeca ri ndarutire mbeca ciakwa tugeka shopping no mathia na go shop anjagi gukura we don't need this tigwitu mathia aguraga indo vitu bulk as in kama ni rice bulk mingi so ati we don't need this ruo rathi kugura kindu akwa we don't need this when ukuhota guthi kwene uguo moko matheri afu unajua wanaume tu ni wale omotio na we uri ureciria ndarona uguo we ureciria no we rona tutegirwo guthi moko matheri na ni introduction na sister yako ira ndamwirire ntrekoria niturathi ithu ni gwika shopping so ndarute mbeca ciakwa ngirinya tugika shopping na niwe watwarwo kwao ni agugucokeria
Iyo yari story ndaihu. No at first before nyino kikwao ri nĩathire ku introduce kwa sister yake tobe tushoke hau. Ndathi ku introduce kwa sister yake ri na muthuri na sister yake ni muhiku. Twakinya ri rutojia kwa ri uwo muthuri wa sister yakwa yake ajuri na nĩaria kura nĩari mwana. Na ndakwirite. No we ni wamwirite ni uri mwana. Ndamwire nindi. Mwanake na miaka 38 na arakora ndari mwana. Na riu gwicire hau hakiri ciakwa niciakomete to ungikwete na 38 unless wina thina no ndungikwa na 38 years na ati nduri wahikania nduri mwana. Ni ndahikire mundu tugitigana no nduri mwana. Si at least no uge ni ndikana handu. Ndugijete ndidagia mwana. He is already 30. Gwicire thaici ni higwe guta 38. Ndari 37. So ajuri ngimwira ndari ajira. Na iyo ni red flag gina still how nida igno. Akiuria akiuga hau akiuga ati ni ari ajire sijui nona ati nyina mwana ndamwitikagire story cia mwana ni kiafilire it's not important according to him. Wow. Ni icera riri ria guthie kwao ni ria tweka successful. Ntwathire nona ndeka shopping na ni twathi. Twathie uguo ri sister ni amenya ni wewe weka shopping. Tina mwira ni kuhota kumwira no ramwirite mwanake ni auga ni gwika. Narakwirite in case akora muti kuhota ni no tunaweza watolea kitu kidogo ndo twende. Ndukuhota kumwira rucine ati guthire ni uhubire story icio ciothe. Tugithi kwao kila kitu ikakuwa successful. No tutakinya kwa baba wano arauga mwanake ni ari mwana ni ari akwira ruhone ho ngugira yito no na ndakirirwo kuria kwa mwari wa nyina. No we ndari akwira. Ye mwenye ndetikirite kunjira mwari wa nyina ni ajira. Muthuri wa mwari wa nyina actually ni ajirire tio. Na twathie twarikia kila kindu baba agitigira moko agituburesa. Muthie mugathereme. No kwari 17th on a 31st niyo twathiaga gwitu. So wiki Saturday na 2 weeks later muthie kwanyu. Ni guthie thibitari ni hari oheire. Ndi guthie muthenya ucio. Ona mwainuka. Ati no kathire thibitari. Na actually the following day ndathire kanitha. Uri ona mahia maria. Ndemuheu ndieciragia ni muno. Nundathie ri gwakinyira handu andu gwakinya ni mathaa ma kuina ndiraremwo ni kurugama. Ni ruo. Uhaine na ngiinuka bado ndaumira kanitha ngiinuka muci na ngiikara. Oine niguo ndaiguire ndaremererwo ngithie thibitari. Ndakorire kironda kiu ndahurwo mbica kiari kinene. Tondu yari bathi ng'ima uria ngumeikarire. Ona ngothi atigirwo hau bathi-ini uria yaumire. So to you that was a red flag. I mean a sign. Yeah, it was a sign. No ni ndaignore. Ndendaga undu ucio happen. Haya. Hindi no murathie kwao ri muikaraga nake ka mundu e gwake. Tira mundu e gwake. Ru hindi yo guo ri ni ugaga akite gwake kiria rungai. Mucio ri wathie. Ndiumite thiete tondu muthenya uria twari tuthire ni muthenya undathiaga gwiko introduction ni wa sister yake. So tugithi ku uguo ri akejikuga sijui mundu uria atigagira shafi ndariko nini story na ni by the way na ngitiga story yo no before ri ndamuragia atiriri na kwani una nguo zingine juu nashinda ukivaa tu hizi nguo. Okay, ne joe ne kuriri ariri ni riwe kora he nguo iria wikagira mugacemania na mundu wikirite nguo eyo. Sikuna ule mtu unapatananga tu naye kama umevaa hiyo nguo. Hiyo haimaanishi hauna nguo zingine. No ni higo ciothe tugicemaniire. Akoragwo newe mwe. Icio uguo. Rĩu ndamũragia kwani hauna nguo zingine. Kijira thaicio uguo ri
tondu wira guku gwa ararutira ni arona ni kuraihu kuma Rongai guthii guka na guku gucio iko ibarabara ya Kabete iyo Kenya School of Government ruto ni kuraihu ri agicoka muci ni maita maingi ni maria arathikwo so agakora ndahota guthii nako so akona nguo sijui 3 kwao no iru hindi no mwathie kwao muciiri baba wao ni agweta ni ari mwana ri ni aguikia kamugambo ka wira arutaga kana ndekuga odagwetire story na wira no mwana tu akugweta no muciiri araciu mwana kene kwirite kila kindu koguo we ni ui no ru mwana ni emegukwiririkania ni kuri na agitwitwo nyina so muci tu mahari ni akwiraga ni ari muci Rongai no na ru hindo na ndigukinya ku uguo ru ndakiuga ati mundu rai na shafiera muhurira thimu ndaro kozoga ndaroya at first ugire ndari around ria kere ugire mundu ucio ndaroya thimu akiuga uguo araugira sister yake hona muthuri wa sister yake kana muri o eri tu pareri bitko muri ndamuria kwani hauchukui nguo na ulikuwa uende uchukue nguo mtu mwenye anakalisha hachukui simu wow kure digagira shafi so akiuga uguo rure muthenya twathie kwao ri nguo no iria no okay muthenya ra ruto guka guthie muciri na tukua no turi ndamwena na tu mugithie kwanyu nguo no iria Nangi muno sinunue nguo ama uende nguo juu hizi kuna venye zikai vizuri like kwenda nazo kwanyu ne kwanyu muceri no uri agakuona nuru guku ni uthonini urathi hano uguo akijona ni gutumita mathi thoko akagure nguo kila kitu ni mathi akiria igaga mbeca wewe igaga mbeca ru edauga no ni gutumite mamu wao shock on me the following day tukino kamuci na dikio ya cihurire thaa cigana to nginya ciari na giko muthenya uyu tugitigana ndi ciahurirwo thaa cigana ciari theru no ciekirite na no ciekirite no before uguo previous day ni ethaga ngari ya guthi muci kwanyu murathie moro ru agetha ngari ri muthuri wa sister yake akimwira atiri ne kumwethera ngari koguo ye no mbeca ageka ati agatuma deposit tondu ngari ndingikiumitari na deposit ero uguo akiuga akirwo ni ngiri 21 guthi moro na gucokia andu nona sister yako twathia nake kazi ni uria twi nake ru ni ndera brother yakwa ha twi na ngari ndugatinde ugika atia ugithi na matatu tuthianie nawe rucini na ru na he kanisa gakwa ndaikaraga nako hindi yo ru mwana na kenere na kazini yake sister yake brother yake tutiragithie ithuothe rure nisani etha nisani ni auga I insist nisani tondu kone kurio gwakwa ni ona tungiagithiite na matatu cia farai akorwo ni ari wa nyina acio guo mwari wa nyina na muru wa nyina ri na kazini yake etikumutwara mutwara koguo nyumagirwo gukorwo na fare so angejiripia matatu juni wao amejitolea kumpeleka niko ni kurio gwakwa twari tuthi na matatu like gari za barabara so edo yaguo ririrwo ni muthuri wa sister yake ni gari nioneka ari kiji kumutwaro arafu ni akijira atiritwo muthuri wake no arahurira muthuri wa sister yake no arahurira thimu kunjuri ri akijira aratinda akimuhurira na aramwitiria ngari ya goro ati ona ringi gukora ti ya goro ni kumuria arenda kumuria mbeca kiki ngiyo ni maundu ma family anyu ni ngieheria ru hwaini ucio ri ni twathire kwao muci kwao ko ni wa ngige tugithi twathire niona ngari ingi na mari na ndereba na nioka nira mamu wao niona ngari mamu wao ru agitwira ru moro ni tutire marigo ni atwikira marigo ngari agitwira magathi namo ru the following day twari tucemanie rucine by dukana twari tucemanie by 7 kucio ni undu tucio 7 kana 8 mwanake
ira ni Friday, we Friday ni ndamũritirĩrĩ na shopping umejipanga aje juu tunafaa kushop huku nigetha tutikanathii gutinda tukirugama na ikuru. Manake agakwira ndageria gutuma mbeca ku transact mbeca from bank to simu ikarega ishirarega. Rĩu ngimuria sita na ulisema ni mamako. Akija niliko huko jana tulienda kwa bank sijui tukaambiwa zitaekwa kwa simu. Ndio ugo ni kuga ati na nero shine nane guthi murathi ngari igikura akija ni tugwika shopping na ikuru. Ndona ne takinyala netire ni mugire twambe tuingire kwa kazini yake toto akinyire na ikuru tene. Guthi kwa kazini yake ri riu ndamwitire kando ngimuria sasa tushafika Nakuru kwa pesa ya shopping je gukuhe story ni ndiciringi na nĩ tarĩki 31 ndirĩhĩtwo na mũthiĩte kwanyu na tũthiĩte gwitũ na mũtirĩ kĩndũ na mwathi ũthoni ona deposit ndarĩhĩte mũndũ wa ngari hau nĩho ndokire kũmenya ndambĩte kũmũrĩha mũndũ ũcio na ndiũĩ nake ahanaga atĩ umire atarĩ mũhe deposit na mwĩraneti tũraneti ya Nakuru twamba tũingĩra gwa kazini yake ngwĩciria kazini wake nĩ amwĩtire kana akorwo nĩ kũmũhe amũheire mbeca cia kũmũingĩrĩria to nĩ amũheire 5,000 icio amũhe rĩu tũtiakiuma na Ikuru nĩ twenderea na thabarĩ twahĩtũka na Ikuru tũ shopping mũtirĩ shopping twakinya Moro tukĩrũgamia ngari supermarket ĩkoragwo hau Moro rĩu nĩho twathire tukĩrũgama ĩtagwo Robika mwanake kũmũria nje kũtũhe story Mari wa nyina mbeca ndari brother ake mbeca ndari kazini yake ni ndari abira guikara hau kumerorera sister yako ona twathire nake ni amanegenagia hau uguo kamuria mugikorwo ati mwathi uthoni na mutirio na kindu ati ona gia gwika shopping nyu muguthi kuga atia si mungesema mapema sister yako ni arutire mbeca nini kesho sister yake ndonaga aking'ang'ana kuhurira muthuri wake thimu tumahura baba amera ndari baba wari Eldoret hindio mamu wari baba wanyu baba wao ndathiaga na inyuĩ introduction ni ria mwanake athiaga mbere baba amera ndari mwiritu atumirwo ngiri na muthuri wake sister yako nake akiruta ndikana rutire ngiri na kana ni 1400 akigura tu indo uguo tigathima kwa matheri no urona maundu maya ndirerorera hareke tukinye muciri mathi arugite ageni sister ciakwa na brother ciakwa arĩa maroka na mashopping manene tondũ magiũkaga ũguo muci twecirie kira mwĩnakĩo na ninyu ageni ithuĩ tũrugĩirwo wothe na mũtire nĩthoni ciandĩaga tũkĩhota kuga ũndũ kai na nĩ ũrarehe mũciĩ na nĩ ndarehe mũciĩ biugi atĩa rĩu na nĩ wĩke atĩa nĩ ndarakarĩte ndarakara prefer gũkira tondũ ndari nĩ ngwaria ũru ndarakarĩte ndageragia kũrĩa ngaremwo ndio ndirakĩmenya atĩrĩrĩ rĩu ona nĩguo gũgũthũka ũru yamenyaga ĩyo nĩ kĩonjo tondũ gũgũka ndũramende tukĩrĩa rĩ twakinya rĩ rĩu ĩtia nduma welcome o mũciĩ tena ndomari tukĩrĩa rĩ ngiona ũguo mũndũ ũcio wa driver nĩ araria mũno ũyũ wa Nissan na nĩ athũkĩtie thura athũkĩirie mwanake ũyũ nĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathi already nĩ thũkire ngoro nĩ story ĩrĩa ya mbere ya shopping mwanake rĩ ndiamenya nĩ atĩa kũrathi tũgĩthiĩ sitting room andũ makĩrĩa ndereba rĩu ndakĩrĩ nja ona tũtarĩkĩtie kwarĩrĩ ngwĩciria
tukiendereaga na introduction ru ya muciri ru andu kwaria mukimenyanaga na ru ndadi gukiaria ri mwanake ri gitwo ni ndereba nja mwanake ni arahete ndereba kindu onake deposit gutiri nothing atire ona kiona maji kuma jomo mwari wa nyina mafuata na ni kwario kurario aha thiini twakorwo twarikia kuria etwo na acoka riu tukwario kurario gwicire riu ona tukiaria hakiri ciake ciari ku twarikia ri tukundona othe ni mauma nja mathiaragiru gwita andu manyue cai andu matiroka maikarite bara kwanza nginya we Rona ti one of my sisters okire kujuria niki andu mahana tari kugucani maragucania bara tari gucanio ye bara ni dio ona di actually ndiamenyana ni atia kurathi to dio kana ni kuraheanitwo mbeca kana gutiheanitwo cia ngari ngiuma hau nja ari wa nyina ni okanjira atiriri no mwanake ri no ngari ndiheanitwo kindu gututeithia atia na ndereba uga ndangiuma compound etahetwo kindu ati ndereba uga ndangiuma atari muhe kindu ndereba uga ndangiuma atahetwo kindu of course ona ndakigeretie kuma Nairobi atahetwo no riu ri thina ni riri ni gwito ni kwarauga ndangiuma compound na ndurenda aciari mamenye no already ni muma na thoni ino ingi yothe ana guku uguo rutha icio uguo ni mwakinya ri ni urenda aciari mamenye ni atia kurathi utaki riu ni wiki atia riu agikorwo india kwira twathi na ikuru ni ahirwo mbeca icio 1500 mwari wa nyina muru wa nyina makihota kuona ngiri brother yakwa utari ari hefi ani ndakimuhe lift akiruta ngiri 3 ru matikire nacio hau ndereba renda brother ni amenya uria kurathi nigetha arute ngiri 3 riu no yabidire amwire gwika atia ndamwiri ati mwanake riu aroka kwira riu uria ungiatuika brother inu uria guikarite na ni uthoni agukaga katare hariirie mbeca icio ndari amucokeri nginya muthi tone kumukomba mukombira ona muthi ndari amucokeri kai alafu ndereba ni kuma ciakinya ngiri 6 ciakinyire ngiri 5 ciakinyire ndekanaga cigana to ni nguka riu tukombe sister yakwa na mukire na inyo mukire ona sister kwa nire twari nake kuria na ndinakwira na nowe mwana nake kuria kwa mwanake na sister yakwa akiona ku ni kwega muno to nginya ni ndaheo nyumba ni baba wao to bedroom ku hey rure sister yakwa ngimwira atiriri tondu previous day ri muthenya ni 31st kwari Saturday previous day mushara ni wekiritwo wira to turutaga kundu kumwe na akendia kimenyaga mbeca ni cingirite cia andu aria marihagwo na Standard Chartered mwira wendeithia na mbeca ici citigarite tweherie thoni guku compound kinengera ngiri 11 iria ciatigarite kinengera ndereba ni gwetikirire ku no ni thina acara sawaini ni muracoka nake Nairobi ndereba uyu your mom your dad ni mamenya scandal ino matinamenya na gwiciria ni makirugire na road definitely after to drama tuothe ri na brother yakwa na ora maundu mahana ni kuna this is not the right place kuria urathi koguo ni akirire daddy tuma mucire kutuma ko Saturday hwaini ru Sunday hwaini ndahura thimu nyino kia muci kwao nona ndirio sick leave ni undu waria ndahite ndirio sick leave to sick leave yo ndaikaria mweri umwe gicoka nginyitithania na annual leave cigikorwo ni mieri iri ndari nja nginyitithania na annual leave to gwikara thi kwari thina
Nanyitithania hindi yo tuma kwao the following Sunday ndahurwo thimu nyinuke ndathi baba agikorwo ndari kwari Eldoret no niokaga Monday wahurirwo thimu uinuke ku kwao takigure drama ira ciothe ciakire ku ciari kuria kwanyu kai na riu ni ndastikire na kuga atiriri ndiamerire twakomba sister yakwa tuna sister yakwa twabangire tuge twakomba dadi mbeca icio nigetha mbeca cicoke cirihwo uguo niguo twastikire kuga so Sunday ndathi kwao Sunday hwaini twaikara Monday baba ondokire muthenya kugukire utuku wa Monday koguo tugiukira Tuesday baba okari tugikara na ni urakiheirwo nyumba koguo ina gwa gukoma nyumba yo na ndekirikite riu ni kwirwo twerago tondu mwanake ni akimeraga within which period ni tugukorwo twikite uhiki according to him ri koguo tuguka hau uguo to ni mucio mutiguthie rungai na ni ari mucie rungai baba matakio ni turi rungai baba matioi etikio turaheo mucie wana wake tutafunguka macho siku gani etikio baba arate mucie tututue okay Farago no akorwo ni akire rungai kana ruiru na baba wao na mamu wao matioi I would think waka mundu uria witaga wa mbere utiga your partner ni muciari waku okay akenerere kirathimo giaku so iju muraheo nyumba guku kwao mucii tondu aciari ake matioi ni muri mucii rungai okay na ndupiki kau Esteri ndupiki kau hindi thima riu mundu wendo-ini ndatarika no reke ngwire thaici nguite hakiri kai Luiso nona icio ni igiri ithe ciona ndiendaga wana hakiri wenda cio ciothe actually ndiyo guthiaga atia tondu kaundu gothe gakorwo ke red flag thaici uguo no njikujira no kanda kwira no then response iko hivi imi thaici ndingikuika wana ta hindi ndigitikira so ni mwetwo kwao mwathie nake awathi wika riu nona athire kwona ndangetikiria kunguhiriria ni maundu maria mekika guku koguo muci kwao baba wao riu nyoka oka Monday utuku riu rucini ni twetwo riu tika meeting hau uguo sitting room hau kidogo baba ni ajikuria hau uguo ni ndiru uria kurathire kurari no ndo niguo ngwira riu nguhinguka kamera atiriri nie ri tugioka ri mwanake nie ri all along ni ona njui we mamu wanyu no umuigagira mbeca koguo njui we ni uramufirire the mother was shocked wire koguo hasira cikihaiba baba ni ahoragiria mamu kumuthukiria rito tondu ndamwire ni all along njui we ni umuigagira mbeca toni guo wa mamu wao guti na mamu atire undu ta ucio ndauga hatire undu ta ucio mwanake uria atine ni nguigagira mbeca ni aga undu wa kuga ni agire undu wa kuga uguo ndairie mwanake excuse na mamu wao na baba wao nikaongea zile vitu mingi tuge maundu maingi a lot of maundu riu maria mwanake akinjiraga nginya ndenderagwo muru wa nyina ni murwaru kiki gutiari undu tocio nona no wauga ni anjirie ni arutaga wira Kenya School of Government ni akiurio ritaria kure mwisho kuruta wira kwarire hau niho wamenyeire ndarutaga wira ati hatire wira nona ndirakwira nona before hindi ino gento thiete kwa Metha gwate ya mabangaga events nginya ndina baya kenda sevira hau ya muiritu ndikana nginya he hingo nyandikire message kari kumathakira twa mathakagira hakiri to mwanake ucio akiugite okay according to him itutuma introduction ya gwitu on a 31st
akiugite kurathio ruracio after 2 weeks. The second Saturday event planners twari nake nginya akamera ni ndera do you know ni aganeta ngai tondu mwanake aragia kari ni ndirari no kumerorera mundu tucio akanjuria ni idea sina sijui hau mucemanio-inĩ ũyũ wa aciari nĩho aroririo warutire wĩra rĩa mũico rĩ akauga atĩa etakena nja wazazi walichoma taragiciria na aciari nimekuga ũguo no nĩ nderitwo nĩ rĩu hĩndĩ mũthenya ũcio nĩguo ngwĩrwo nĩ akoragwo na maheni maingĩ hau nĩho ngũmerania ona ndakĩnjĩrĩte nĩ arĩ mwana nũ wakwĩra nĩ arĩ maheni maingĩ the mother and the father ni aciari yake na sister yake nĩ njĩrĩte rĩu kĩrĩa ũkũwaka nakĩo rĩu nĩ after all the dramas nĩ arĩ maheni maingĩ so we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũwaka na maheni macio make no nĩ after the whole drama rĩu nĩguo maroka gũkwĩra not before Ngai alafu no aciari acio nĩ ndamarutĩra ngũbia atiahithĩrĩire mũriũ ĩno nĩ manjĩra hau ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ fulani ũyũ nĩ mũirĩtu wa kaigana ũtũreheire gũkũ ndikana ũgira wa mũgwanja kana wa kanana atĩ nĩ tondũ already ndarĩ na hasira cia drama ici ciothe ciekĩkira mũcirĩ do you know by the time drama mũcirĩ ndarĩkanĩtie na story ĩyo na ngethamba moko atĩ wa mũgwanja kana wa kanana ndikana ũgira either ũgira wa mũgwanja kana wa kanana kĩndũ ta kĩu ũguo kana kenda hau tini wa mbere Kai ithe akiuga atĩa na nyina ona harĩa rĩu hokire kũndehera ngĩmenya haha nĩho rĩu na he mwanake na thĩna rĩ nĩrĩa nderirwo atĩrĩrĩ ona ũrĩa matiganĩte rĩu nake nĩgetha tũcemanie nake rĩ second last rĩu niĩ ndikĩrĩ third last nduĩkane kĩinũkĩtio ngetha ici rĩu ndiekĩrĩ third last hĩndĩ ĩyo arĩ na ciana 4 ndikana nĩ 4 kana 3 rĩu makĩgĩa wa kana ũrĩa warehetwo arĩ ciana 3 kana 4 nĩ anyua njohi kwanza etu age kanitha mũno ndawa ici cia kũrebia na wĩra gũtirĩ arutaga hĩndĩ ĩno mũracira nĩ ũkwĩra aciari ake ona nĩ anjĩrĩte nĩ tũrĩ mũciĩro Ngai nĩ arĩ mũciĩro Ngai ndiendire kũmũ-embarrass makĩria moguo tondũ already nĩ ndamĩkĩte decision haha ndĩraikara story yakwa nake nĩ yathira mwarĩkanĩrĩirie atĩa na aciari aya rĩu mũthenya ũcio akĩrwo atĩrĩrĩ nduga ũmũthĩ nĩ Sunday ũmũthĩ nĩ Monday kwarĩ holiday ndiarĩ holiday nĩ 1st June tondũ koguo nĩ kũmaanisha twathiĩte 1st June yokaga gwĩ Sunday koguo itikũrũgio Monday so Monday nĩ 2nd rĩu tarĩki 3 gwĩ Tuesday akĩrwo nĩ baba wao by rũciũ by hii time pesa hiyo pesa yenye ilikopa wazazi nyumbani ikuwe imerudi ndio athire kũruta kwa pesa no nĩ atũmire next tumire the 11 atumire on a Tuesday then gĩcoka kũigua atĩrĩrĩ mũthenya ũcio mahau rĩ nĩ athia hangai na heo marũa ma conductor Mudurai Kenya School of Government no hĩndĩ nona ndiũ nĩona marũa ma conductor koguo ndiona mbeca icio arutako ndiũ ona ũmũthĩ ndikĩrĩ ndamenya ona ndikĩrĩ na shughuli to mbeca citiagĩcokire icio cia sister yakwa atĩrĩrĩ mwarĩkanĩrĩirie na aciari atĩa your last conversation na aciari aku makwĩra nĩ arĩ maheni rĩa mũico arehire mũirĩtu ahana ũũ nĩ irĩtu igana ũtũreheire gũkũ kĩ maũndũ macio tũtiarĩkire kwaria baba wao akorirwo Tuesday ĩyo nĩ arĩ na students mekaga igeranio akiuga reke athiĩ cukuru nĩ aroka hwaĩ-inĩ tũrĩkanie mwanake ndegũka hĩndĩ nĩ Tuesday ndokire nĩ ũkũrara kuo rĩngĩ ndararire ngirara Wednesday ndegũka Wednesday rĩ
Wednesday ndacoka gwakwa ndigũtĩria mwana thikũ icio ciothe cukuru tondũ na holidays nĩ Monday, Tuesday ndamũtĩria, Wednesday rũcinĩ baba nĩ atwendete mũno. Gũcio nĩ ndamana kĩagia mũciĩ. Ahikanie narĩ. Baba nĩ atwendete mũno. Ingiuga matiarĩ ega no ndĩmathũkirie, aciari marĩ ega. Ingiuga matiarĩ ega no kũmathũkĩria. Tondũ baba nĩ agĩtũrĩhagĩra Uber na gũtuoya Kagemi, gũtware Wangigĩ na gũtũrĩhĩra gũcoka. Arĩ baba warĩ mwega. Gũcio nĩ makĩendete mwanake wao wagĩa mũciĩ. Tuma hau ũguo rĩ, tũtiagĩcoka mũciĩ rũcinĩ rũu atũrĩhĩra Uber twacoka nyũmba, mwana athiĩ cukuru. So ona Thursday mwana nĩ athiĩ cukuru. Hwainĩ ũcio baba wao akĩnjania kũndũmĩra taxi tũinũke. Tondũ the following day nĩguo kwarokaga kwarĩ thigũkũ ya Ithĩramu. Thigũkũ ya Ithĩramu ĩkoragwo ĩ June. Ĩyo tũgĩthiĩ. No twathiĩ kuo. Thursday yo rĩ, baba akiuga atĩrĩrĩ mwanake ndarĩ aracoka, rĩu twathiĩ Thursday hwainĩ mwana amwe cukuru na tũrathiĩ niĩ na kanisi gakwa na mwana nĩguo twabuatanaga. Na mwanake ndarĩ oka kuma hĩndĩ ĩyo ndacokire kuo. Thursday mwanake nĩ ahũrwo nĩ mĩkora ũtukũ. Ĩrĩa ndigagwo mũthia kana nĩ mĩkora kana nĩ mũndũ arĩ na mathirĩ mao akaga kũrĩha makĩamua. Arĩ mũgũthe biũ. Ĩyo nĩ Thursday ũtukũ makĩhũra mathimũ kũu ũtukũ, niĩ ndiramenya, ndokĩra rũciũ nĩguo ndĩaheo story. Ng'ania nĩ ahũrirwo nĩ mĩkora ũtukũ. Ahũrwo nĩ mĩkora ndikenagĩrĩra no njugaga atĩrĩrĩ, nona ĩno kũ disobey mũciari nĩ erĩtwo ke Tuesday hwainĩ andũ marie, akĩrega gũka na akiuma agĩthiĩ na matharaũ. Na ndaiguĩte kwanakorwo na story ta ĩyo rĩngĩ yake ekĩte ũguo na agĩkoma Kenyatta rĩ, ĩkorwo ũguo. Sister akwa rĩndi akĩmũhũrĩra thimũ ndamwĩra nderwo mwanake nĩ aronire mũtino ahũrirwo nĩ mĩkora ona aroretio thibitarĩ. Sister akwa arĩ ona tha agĩtũmĩra mwarĩ wa nyina ngiri akĩmera nĩ ya taxi atwarwo thibitarĩ. Mwarĩ wa nyina aikaraga Aciari. No ta mwanake kũhũrwo ũtukũ matigũcugurĩkĩra mwana wao. Arĩa mamũhũrĩire arĩa mamũrogotire mamwĩra nĩ maramũrehere. Mwarĩ wa nyina augire meterere rũcinĩ gũkĩ matikamũrehe. Rĩu nĩ mũhũre biũ mamũkoria handũ akomete bara. Agĩtwarwo gathibitarĩ kũu ndikanĩrwo Ngai. Akĩheo tũ painkiller na atahĩka nginya thakame nĩ ũrĩa ahũrĩtwo. Makĩmuoya makĩmũtwara nyũmba. No tene manjigĩire mũndũ hau ũguo atĩ niĩ nyume Wangigĩ kwao thiĩ ngatware mũrwaru thibitarĩ. Na nĩ megũtũmĩrwo na mbeca cia taxi nĩ sister yakwa. Na matingĩmũtwara. Nĩ wathire kũmũtwara? Baba wao rĩ akĩnjia nyambe ndigane nao meke ũrĩa megwĩka. Around 5 mũthenya rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ Friday. Nĩguo rĩu baba wanjĩrire atĩrĩrĩ we thiĩ mũcemanie nao matware thibitarĩ. No mwarĩ wa nyina akĩhũrĩra thibitarĩ thimũ rĩ, nĩ anjĩra tũcemanie thibitarĩ, we ũka nginya mũciĩ. Ndũ ikaraga kũ Kiserian. Ũtenduma Wangigĩ thiĩ nginya Kiserian. No baba wao nĩ aheire mbeca. Nĩ andũmĩire mbeca thimũ-inĩ. Ndathiĩ rĩ, mũndũ aigĩtwo hau gĩtĩ-inĩ. Mũciĩ ndarĩ aratwarwo thibitarĩ. Na ũrona ta egũthiĩ the next minute. Nĩ araria? Atahĩkagwo thakame hau. Tondũ agũthĩirwo haha ũguo cuma haha ngingo. Nĩ mwamũtwara thibitarĩ? Rĩu ndakinya thaa iria manyona ndakinya nĩ niĩ ũcio. Nĩguo rĩu mekwanjia gwetha Uber. Gĩũka kĩmuoya. Tũgĩthiĩ Mbagathi. Thiĩ Mbagathi rĩ, kũu baba wao nĩ erĩirwo mbeca tondũ niĩ nĩ ngũruta ciakwa. Ndikĩruta mwanake wanyu atakĩhikĩtie na akiuma nyũmba Tuesday kũu kwanyu already ndamĩkĩte decision na hatirĩ handũ tũrathiĩ. Ũguo ona rĩrĩ ũramũtwara thibitarĩ nĩ wĩra wa Ngai ũraruta? Wĩra wa Ngai. Decision nĩ wace? O mũthenya ũcio ndonire thoni icio cia mũciĩ ndarĩkanĩirie hau. Ndakahingĩire hau. Kĩo hatirĩ handũ tũrathiĩ. So na ngĩthiĩ nĩ wĩra wa Ngai ndĩraruta. Ngĩthiĩ tũkĩmũtwara thibitarĩ. Twamũtwara na mũthuri wa sister yake tũgetha Uber tũkĩmũtwara. Tũgĩkinya Mbagathi. Kũu gũkira handũ nĩ mbeca. Tukiona twararire hau ũguo kĩrĩa. Nĩ casualty.
twararire ite-inĩ kũu ũguo heho ĩyo ya thibitarĩ na ndiarĩ na burana ngĩthi ndũrahũrwo nĩ heho na nĩ mũndũ ũratigire nĩ mũndũ ũrarĩkanĩria nake twaikara kũu ũguo tũkĩona nĩ matũigire mũno. So on Saturday twametirie kĩrĩa ĩtagwo ya kupeleka mtu hosi ingine rifaro twetire rifaro so maratathi gwatwikire no nginya niĩ ndĩhe as in saine nigetha atwaro na he nyamũ twagũrithirio ya kũnyitĩrĩra ngingo juu alikuwa anasema imetokana na mishandle mishandle no yumane sikigoro rugutia gĩtuĩka niĩ ndagĩcaina maratathi maya so in case of anything nĩ ithuĩ held responsible tukĩmũtwara tukiuma kũu kwarĩ afternoon mahwainĩ rute gĩtia rifaro ya Kenyatta kinya Kenyatta rĩ kũingĩra hau ha emergency kesi no ndĩrakora hau hira rĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa mbere biũ hira rĩ mwaranirie kĩ hira rĩ no ũguo ndairirwo nĩ arĩ ciana ngĩtigana na mũtumia nĩwe wakora Kenyatta nĩ wakora Kenyatta thutha wa mĩaka igana kuma 2018 kawacemania rĩu nake hĩndĩ ĩyo last year Ari alafu nĩagũkuoera mũndũ nĩ muoya na mũrigitio kambire kũrora no muonanĩte nĩ hatwacemanĩte abũre nginya ndĩraconoga ndaiguaga thoni no hira rĩ nĩagũgũteithia nĩamũcugurĩkĩire rĩu rĩ nĩamũcugurĩkĩra rwĩtĩtie kĩmũtiga nake hau na niĩ ndathi nja no rĩu rĩ anga andũ aya nĩ monire aya erĩ ũrĩa marorana rĩ nĩ muoyaine rĩ tuma rĩ twatũmwo hasha gũthiĩ kũregister rĩ the in-law ndamwĩrire ũcio twakora hau ndamwĩra ũguo nake ndekũhota gũkira nĩ aririe rũndũ na rĩta rĩu story angĩũkire gũconclude ndamũtiga nĩ ũndũ wa hira rĩ matirona maya mangĩ mothe marona ndamũtiga nĩ hira nĩ ũndũ wa hira rĩ atũmwa mũtwara Kenyatta rĩ of course nĩagũkĩrigitwo aikarire nona twakinya kũu rĩu Kenyatta twamũtwara Saturday nona tũranjĩrĩirie cuguri icio ira mũthenya Friday rĩu niĩ ĩtuo twamũtigire mena baba na brother yake na cousin yake hau mamũcugurĩkĩre ithuĩ tũkĩinũka niĩ ngĩrwo thiĩ ngome nĩgetha rĩu the following day gwĩ Sunday twacokire gũka ningĩ kwĩ mũthenya kũmuona Kenyatta nĩ ikara hakuhĩ mwĩrĩ gĩkwĩrĩ nũrathiĩ Kenyatta ihinda-inĩ rĩu rĩa mweri mũgima kaĩ andũ marathiĩ we nĩ wothiaga wekire ũguo rĩ nona after admitwo rĩ baba wĩ ndoka hĩndĩ ĩyo rĩu baba ndarokwo hingo mamu okire o mũthenya ũcio Sunday ĩyo tu ndanoka rĩngĩ nginya discharge nako nĩ okire no angari aca nako nĩ okire no angari ta rĩngĩ rĩmwe akorwo nĩ okire na rĩrĩa rĩu kũratuĩka kwĩna cuguri cirendekana cithiĩ ciĩkwo rĩ nĩ ndĩratũmwo nĩ ũraheo fare nĩ ndirĩ mũrwaru ndirikana ndĩrĩ ona mahĩa na no ndĩrathiĩ dressing na kĩronda kĩu nĩ gĩatĩkire time mũno kĩngĩkahona to nĩ gũkũ thutha maugaga hau ũguo hĩte nĩ handũ hena maguta maingĩ koguo kũhona nĩ gĩgũ take time to gĩatinda gĩkiuma maĩ nĩ ndatũraga thiaga na ũrathiĩ kuona mũndũ warĩkanirie nake ndarĩkanirie no ndathi kũu thibitarĩ arera arwaru wenzake ndĩ mũtumia nĩ ndatheka ta mũndũ mũkĩgu by the tondũ ndamenya niĩ gũkũ ndirĩ we nĩ ũrauga ũguo
atiriri na riu wathi ni ugukora Hirari ru muthenya uyu ndathie tuonana na Hirari muthenya ucio ri tutikwaria no Hirari akoragwo ari murata wakwa Facebook ni angia postire bisha to video agatag ru muthenya ucio anyona ri ni anyandikire message na kijira after a very long time netwoka tuonana ije at first de kuona atari ni tondona ni ndionaga tari we so kwi Sunday o hwaini ri shift ciake cia Kenyatta ciko cia weekend Sunday o hwaini ri ne twari tuonane ndini ate gwathire anga ni emergency onire twi oku thibitari no tutionanire so Monday ogirwa ateithie gahange ni baba wao tondu gwatuika ni kurani ndigwe kwanga ni MRI Rudia kihurira uria Hirari nigetha tuthia ndeithie nigetha ekirwo ku uguo Kenyatta ndagatumwo cianja tathi na tugithi tugicemania na Hirari akigerageria gwituka machine cia Australia wira rugwa tukastiraruta wira gwituka no tubukire nja no niyo mego communicate kwi murwaru tugutumwo thibitari iriku athia agekirwo kuugo thibitari twatumirwe Ngong Road tidadi ona dikirikana yetagwo ndu no we uramutwara ru tikuhanga riu ku uguo nigetha tuthi tukabuke kuo nigetha agatwaro no ru ni admitwo Saturday hwaini admitwo Saturday hwaini ni anina mweri o uthiaga ru ni akinyire handu no ndirona machungu he wiki tathire wiki ngima ahoragira akiriraga ruwe ndroka andu itu matiroka cousin yakwa no yoka guku kunyona keke nona dadi ni aguka kuona sister yake na thia muone thibitari Kenyatta your dad ni aguthia muone oka kuona sister yake athia Gatanga nuru akinya Nairobi ndakiugira be athia muone na tondu ndaikarite ite aguthiru ndiahota kwira dadi ni ndatigira mundu uyu ri mbeca iria mwanake njuri ni kitarathi ndamwiraga ni ndire mbia tondu nona no ndathie dressing othima ona okay tuge diari na wendo tondu dressing ndiakiri haga ndathiaga na kiriyo insurance ya wira so nona ru iyo ni ndakimwire ndie mbeca so no ici mbeca heo ni dadi ni ekunengera njire ni fair ya guka ya guka kwa mwana ni acokire kuma ru ari oku bado ri ni nderaga mami uria kurathi na ni uramurora igwa mera ru ri andu aya ona ni marekereirie ni yes dimerite ni twatigana na mwanake no ndia kebete komera no we ona ko ni da introduce ro kwa na mwanake ni agioka mucii magiriro kudigira murigo na tutikihikanitie si hiyo inamaanisha kulikuwa na issues mingi sana kwao juni ni gwito ni kwetu tunapendana ngagwe family stakoragwo hamwe na hanini twendanite muno gwito ni twendanite darorire na maundu maku kwao ayasa kodo matendanite ya mbere iria yatumire ru confirm gune kuri gathina mwana wanyu kuhurwo ni mikora okimutinde mumuyita hau gitini mutira mutwara thibitari nona ati ni njetereirwo ni tahikitie ndahikitie murenda ndiganirwo ni thoni iria ciothe ndiraconorithirio gwitu so story yo ni twacoka muthenya ucio ndari njikirwo ati kiria iyo ya guthie MRI ri Hirari ni gumaga shift yake ya rucini kwario na Monday cemania na Hirari tugithiga canteen kario kuugo ni watwaririe gimuhe story adiari kani ex ndiamuhe story gimuhe ikijera we teri hapa kuna future na kama watu wao wanamwachilia hivi na amejaoana mkioana na ni mtoto wao ajira watire future still heshugo mami akigwetete akajira andu magirekereria ati mwana wao matirashugurika
ngĩkorwo ngĩheo mwana nĩ thibitarĩ gũtie hatirĩ ithaa rĩagaga mũndũ agoka go visit na nĩ mwana waheo, hiyo ni kitu ya kawaida. Ugonjwa hakuna watu wanakuja. Rĩu ndekoraga rĩu harĩa hereire mbeca icio rĩ ngĩthiĩ buatithanĩtie. Ture ni ashokera story ya niara ni sawa, nilikubali, nilikudanganya nafanya kazi huko, but sasa nimetumiwa barua official ya kuniita kazi huko. Monica, kama ni kampuni imekuitia kazi, email niagĩrĩirwo kwa pia rĩtwa rĩa mũndũ hau? Aina sinafaa kwa jina ya kampuni. Rĩtwa rĩrĩ mwanake wamutumira email ino ngwĩciria makĩmwĩrire maforge email. Nahe ni bado niona wĩra ku, which it was a lie. Nahe kĩrĩa nahe akihe email account yake na password ngĩrogin thimũ-inĩ yakwa. Huni ndamenyeirwo na maũndũ maingĩ. Kinyana koni andũ akĩmahenia arutaga wĩra ku. Rĩu mũndũ aramwandĩkĩra email hau ũguo akĩmwĩra nĩ egũthiĩ cukuru kũu gũkũndai mbeca ciake. Ona ndonaga family mũndũ arathiĩ kũndai na ndoĩ mũndũ. Kama konaga proper. Na rĩtwa rĩu. Kai. Ona hĩndĩ ngĩririkanaga thutha ũcio rĩu tuoka twarĩkania na mũrimũ rĩ, he mũthenya ndetirwo kwa ũthiĩte kũu rĩ, erage baba wao kana he andũ oĩ mangĩruta wĩra kũu ta waiters kana cleaners kwĩna interview, na hĩndĩ nĩ aramenya ndarĩ kuo. Arahenia nginya baba wao na mamu. So mauma thibitarĩ rĩ, niho kamwĩrĩra I'm done. Ona thibitarĩ ndamwĩrire wiki ĩno itanathi hau niho ndamwĩrire niĩ story ciaku ndarekanie nacio tene. I'm done. Na niona ngĩũka gũkũ ũguo ni kazi ya Mungu tu nafanya. Na nĩ gũkũiguĩra tha tondũ andũ nyona matiũkaga. I did. Ndamwĩrire. Akĩdischarge nĩ ũkũmũtwara mũciĩ. Rĩu na mũthenya ũcio ndiramwĩra ũguo rĩ, afterwards nĩ itugara forward aranjĩra login email-inĩ yake nĩguo na email ĩyo ya gwĩtĩrwo wĩra. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩerĩte nyina nĩonete wĩra na mwarĩ wa nyina no acio matiendaga anjĩre ũguo tondũ magĩciragia nĩma. Matiakiugaga nĩ ngũmũtiga nĩ ũndũ wa mũrimũ. Though ndikĩmerĩte ndamũtigire o hĩndĩ ĩrĩa rĩ, rĩu mareciria tũrĩ o hamwe rĩ, rĩu gĩtũmi kĩao kwaga kũnjĩra rĩ ti nĩ ũndũ wa marauga nĩ ngũmũtiga. Rĩu mwanake ona nĩ arakwĩra mami na sister kwa marauga no. Nginya atua kũnjĩra atĩ nĩonete wĩra hospital bed, makanjĩ kũrora no makĩmũroraga ũru ndakanjĩre. Little did they know it was a lie. It was a lie. Kai. So mwauma thibitarĩ nĩ ũkũmũtwara kwao, nĩ ũgũthiĩ ũmũikarie thikũ cigana ona? Mũthenya wa discharge rĩ ndĩ kwao hĩndĩ ĩyo. Ndirĩ ndĩra Aciari nĩ tũrĩkanĩtie rĩu njetereire aume thibitarĩ nĩgetha rĩu ndĩmĩre. Nĩoka ona mwarĩ wa nyina nĩo mamũrutire na brother yake na mũthuri wake nĩo mamũrutire. Koguo na makiuma thibitarĩ marangora mũciĩ kwao. Noka tu kwarĩ na thĩna, as in nona Aciari bado marĩ na hasira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa, na ndirĩ sure kana nĩmo matũmaga mage gũka kũmona thibitarĩ kana nĩ atĩa. No nao matiagĩũkaga. Amwe ao nĩ okire he mweri mũgima okire rita rĩmwe kana maita merĩ peke yake. Na rĩu baba wao rĩ ndĩiguaga rita rĩmwe nako nĩ okire matingĩkinya na mana marĩ oki. Rĩu he cousin wake ũrĩa rĩu wokaga kũmuona kaingĩ. Ũcio no yokaga rĩu cousin yake kũmuona. Nĩho ũkerĩra Aciari niĩ I'm done. Aciari yake Aciari yake baba wao rĩ mwanake nĩ atũraga thiaga kamera maũndũ maingĩ niĩ nake tũreciria tũreka kĩ until kwĩ thigũkũ ya kũrũgio mwaka rĩ ngĩra baba wao atĩrĩrĩ akĩnjĩta mũciĩ
Ngĩmũria mwanake wanyu ndari amwĩra niĩ nĩ twatiganire na story yakwa nake nĩ athirire biũ. Then woka auma thibitarĩ rĩ wona arehwo rĩ agũkora mũciĩ rĩ ũgũthiĩ na mbere na gũikara kwao for the rest of the year nĩ ũgũcoka gwako ana ndiikaraga kwao rĩu gũkũ nĩ ũrĩa ũraikara rĩrĩ ũkahũrĩrwo thimũ nĩ baba wao ũkamũciĩ na wathiĩ ndũgũikara mũthenya mũgacoka tete ndaikara kũu ndarĩ na gwakwa nyũmba yakwa ĩrĩ oho ko niĩ ndĩracoka gwakwa nĩ rĩrĩa waikara wahũrwo thimũ nĩ baba wao ũgathiĩ no ndakwĩra nĩ atwendete mũno nĩ endete mwana wakwa mũno baba wao nĩikaraga akamwĩta nĩgetha athiĩ amakeep busy mũno amakeep busy kũu mũciĩ. So rĩu mũico wa mwaka nĩ wetwo nĩ baba wao rĩu ndakĩnjĩtagĩra thigũkũ hau nĩho ndamwĩrĩire niĩ story yakwa na mwanake nĩ athirire tene actually ngĩmwĩra yathirire o rĩrĩa nĩ harĩa rĩu itahotete inyuĩ kũmwĩra officially but no niĩ nake story yakwa nake nĩ yathirire na ndarĩ thoni tondũ bado no ekwenderea kũmwĩra nĩ tũikarie thĩ na tũgĩsolve na hatiarĩ ũndũ ta ũcio. wera ithĩ ũguo akuga atĩa? Baba nĩ kũmakamakire tondũ nĩ anjĩraga nĩ akoretwo akĩmera maũndũ atĩ nĩ tũrabanga gwĩka nĩ tũreka ũũ which it was a lie. Gũtirĩ ũndũ mwabangaga mĩhori coka kwĩrĩrwo atĩ wa mũtigani ũndũ wa hĩra rĩ rĩu nona story ici rĩ tũkiuma hĩndĩ ĩyo thibitarĩ rĩ he hingo baba watũmire mũthuri wa sister yake oke kĩrĩa acugurĩkire he indo ciacugurĩkagĩrwo kũu Kenyatta nake mũthuri wa sister yake akĩhũrĩra akĩnja tũthiĩ tũgacugurĩkire arakwĩra ni bwana yakwa tunashugurikia no ndiamwĩrĩte but mũthenya ũcio after kũrĩkania na shughuli icio nĩ ngũthiĩ ndĩmwĩre atĩ tũkĩingĩra handũ tũkĩnyua cai ngĩmwĩra niĩ na in-law aku rĩ niĩ ndarĩkanĩrie ndaigua ta ingĩenderea na relationship ĩno so conclusion yoka kũmĩkwo atĩa nĩ hĩra rĩ watũma mũtigane na matiũĩ from mũthenya ũrĩa twathire kũu kũrĩa mũciĩ nĩ twarĩkania na hĩra rĩ we have tũtikoragwo na a thing but kuma hĩndĩ ũguo rĩ nona ndiakwĩra nĩ akĩpost mbica nĩ alikuwa na ni tag nini then hĩndĩ no rĩu tuoka twacemania Kenyatta rĩ ndona nĩguo rĩu twacenjania namba inakwanga ni ile communication ya kawaida si ati we have a thing. Wow. Baba wanyu nĩ ũkũmwĩra nilimalizana na hii ana dadi nĩ matinda makĩnjũria mũno ũreciria atĩa after everything what do you think ngĩmera niĩ dadi rĩ ndarĩkanĩrie actually ndabaga nĩ mami nĩ ndĩmwĩraga tũmaũndũ tũingĩ ndambĩte kwĩra mami ngĩra mami hingo ĩngĩ tondũ nĩ ndĩ mũnini ndatani 31 next month ndatani 31 ndĩra mami nona hingo ĩngĩ nĩ mũkaigua ndahikire na tũikaranie na mũndũ ngamũrehera mũndũ tũikaranĩtie ndikenda thoni icio ndũkwenda thoni rĩngĩ ndikenda thoni ici rĩngĩ na still that guy ona mũthĩ firaga he's a con no ndiambire kũruta email yake haha ũguo ndakorire indo nyingĩ mũno hau ũguo nginya cia marũa ma mĩgũnda kwendia mĩgũnda sijui kũgũra kuma kwĩ ũũ na kwĩ ũũ ngĩmũtindĩka kĩjehe mũndũ mũtũmagĩra kũhũra biacara ĩyo njũru documents ciandĩkagwo rĩtwa rĩake so in case of anything wetwe thĩna-inĩ email cicio ona ndacitigire nyingĩ harĩa thimũ-inĩ yakwa ngĩcoka rĩu ngĩbuta account ĩyo yake ngĩmĩeheria thimũ-inĩ yakwa no he iria ndetumĩire thimũ-inĩ yakwa na delete na delete completely bado email-inĩ ĩyo yake venye hange recover. Wow. You seem co-attract andũ a maheni. Have you ever thought of that? Nĩguo ndĩciragia tũkĩaria na thimũ ndiakwĩrire lakini saa hii thaa ici ũguo rĩ
hakiri niciokirire kwa kupitia hizo mbili though nona ru hira rento kireto kiaria much ru after everything ni twana hora story ru fio like ile ya kuongea akitia ati murari ati tomwe hamwe ni twari hamwe but sai we are no longer together story ilisha nini so tunaongea kiubeshte yani ajiria ati ari undu tocio mino ni rirash kukasirika kukwanga story kama hiyo no ru ni agiceturire Ndiye actually ona ndiye kumenya mutore wake hana atia. He, riu atia. Uliona fata na wendo. Oni. Yeah. When I feel I'm still young. I'm 30. That I'm 31 next month. So, nadina mwagitu. No wende kuogerera. Though but sai okay they shugwere tita hedi ogu unaona hii ya pili niliharakisha na nikamaliza hizo vitu haraka judigedire edere kinye hare heiria ya mbere unaona so they shugwere niona mundu agioka kuri ni ngeragia guthoma mundu meciria theci ndingicire no heneke ore henekete kuguthutha na another thing they show unless okay no ya thuri no okay no makroni okay no mehithe na mundu na henanie but ndingikuwa no ria nguitwo in the previous relationship. True. Yeah. Wow. But no uragi such love. Tuge ogu. No uretha. Okay, tuge right now. Gugate. No direciria. No ndwagaga mundu umweri maroka but still jua ukinyani hau wa relationship itweke serious fury no nginya ikarethe make a decision. Mwana waku ni akuragia tari withe kana mami twende tukatafute bwana town hekana ndroni akira nyina uguo Ashvikri eta wa ashvik agigwa shana shikiariririo horo wa baba wao ri yokaga kwira mam sisi hatuna baba na ndanutire ndenda kuigwa kira mundu I love you kwa simu ni arakaraga ona utarikaniti na thimu iyo kona ni ajikorera muno namwambia na mimi hauniambie wana kwa joraki ndendaga ira mundu ngi ni mwendete na dinamweraniria muriere hamwe of course ne didagi mwira oguo no hera atia mundu cio raria nake thimu-ini na nie ndunjirite are you scared kurera did I have this discussion with another lady, a single mom, na rajira worry yake every morning is to bring up a boy as a single mother. Nerigagwo kana mwana ucio agakura ari more virgin tondu de naithe ana agakura ati anajira that's a worry we atura arageria ku overcome as a single mom of a boy. What are your fears? Nori weshiri about it nori. Okay, he ndumo ndiraga mwagi wakwa hinga cukuru ri ahinga ndimororetie gicagi kwiguka we atha ici ni ndahoragirwo kuria arainoka ri ndima mwendete muno. So he has a father figure in his guka na brother ciaku avo na thiru gicagi ri koraga maundu ma thuri ri ndadiagika githi kuhingira ng'ombe marathie agugithio gutua mahuti mathiaga na mundu wa mahuti mugunda then ni okay udure ni njiguaga guoya naguo muno ri of which ino na ndira happenera single mothers ni ria wikaraga guko na kwa social media story ya homosexuality yo ni hiaga guoya no
ndirahapenera ciana cia single mother peke yake. True. Ayapeni watoto wa single mothers. Of course. So ngehe hinya ngugatiriri ciana ona ni Ngai utureragira. Itha baba wakoro hau no korwo no njuge ati no nyende muno ngorwo na muthuri, ngorwo na baba murefi ona ndatindaga mucii, ona ndoi ciana mwana kirathi kiriku kana ki. Na he undu mundeirire ona ino ya kuga ati ndenda guikara kwa kina ndoa ni undu wa society. Society ndikaga wa kuga ona tuhikanie ona tuge terini athini ahika sindio no makaji kudutira muthuri ucio mahitia makawa muthuri ucio akoragwo na si ati ni wote wenye utasema ati juko married ati mwana na father figure kuma kwi muthuri ucio no. True. Kwina athuri ni yes ye hau no ndari hau. Ndari fata na ciana ciake. Na ni ona kindu ndaugire kingi ni ndikana hika nigetha andu mauga kana society yugage ndi muhiku na ni ndira ruta mawira ma muthuri ku never. True. Sitawai. Very true. Ndirona ta kwanyu mwareretwo gukururira boundaries. You know, with what you've told us na rugano ruru rwa kerere mundu utari farm ni akuga father-in-law ni anyendete but you forget the father-in-law urakuhikia exactly ni murio but when you rakinya handu kauga I am not going to stomach this, I am not taking any less, ni kurutu mwarutitwo guo irerero-ini rianyu mliwekwa hiyo confidence kuonyeshwa you deserve the best ama where did you get all this? He undu mwajugaga micii mingiri atumia nio metaga iritu kumaikaria thi kwaria but gwitu ri okay yes mami ni arakwariria no my dad ni amwitaga mwe iritu akamwariria aria marinde kamera mwagirwo guikara na athuri anyu we utari muhiku gakwira wagirwo guikara no I think bado yo ne tekete part nene muno na still nona already nda hetukiro doria wa mbere so brother ciakwa hari mako haha kwa haha nani magukwira getagwo kimani ucio ndajigaga ni akwira ma egutuire at the end of the day no turiaria and ndakwira ati wigwe urungorori no muri soka mwari my brother I'm still your sister. True. Amurikarathia mwari na taino ya muthenya uyu edia kwira uria twathite ginya ku event provider ucio ginya ne guthie kiraga brother yakwa ria rafanga maundu then brother yakwa kaje hata alikuwa anasema napanga hizo vitu zote event akoroni ya gishagi acha ikae kiushagwa acha ku overdo things afu mwisho after kumwira maundu mayo mutheri maundu maria mokire kumirira so na gima muciiri brother yakwa ni aja Terry are you sure you still want this guy how already onake juria ciuria already was done. Wow. Hey, it's been a minute. Thank you Esther. I'm sure gicamania na mwiritu tha icio wina njiriri cia mwanake uria aradate ni ukumwira wetiga wana we we nduri hakiri. Yeah. You see this guy kuna trick moja alikuwa amefanya he mwana wako huyu wakiri angekuja na hizi shopping bag full of snacks na kugura wede he mwana nigetha mwana hiyo mwana wako ni amutabuite muno hede snacks nyingi amuspairaga na snacks nigetha akowini kabisa afru ni akionaga mwana uyu uria mwendete ri kogwa kona taitangitigana nake tondu wa mwana no ni already I was done. So your child ni oragia athire ku hata siwai kuja huko kwetu si huyo ni mbaya na nikamwira hata siku atakuja huko kwa plot ya kuite upige nduru usiende to he modwere teno ari ya mwana egoga gogo na the friend akiginyeria aradia arutire namba ya kwako kijana mwana kenera ni ara plan ku ya mwana gimwera nda report I have OB in case of anything happen to mwana oyo you are responsible.
tukadige mutigithani na Mwangi. Wow, thank you so much Esther. Ngwiciria mundu wa guthikiriria ni ara analyze relationship yake ĩrĩa arĩ nayo thaa ici akamenya haria makinyanitie na tutikurehagira ng'ano ici tugwikire guoya, tutikurehagira ng'ano ici turi against families and relationships, but kuja kwina Sunday turathomeirwo horo wa ngano na thawani na mwathani arauga ciothe ikuranire, so it's upon you umenye kana wina thawani ingikuharaganiria muturire waku, kana we mwenyewe wi thawani, kana we ngano. So we bring you these stories to sharpen you, ukuonia mambo vile iko kwa ground, na ukuonia ndwagĩrĩirwo ni kujudge a single parent tondu you don't know what they have gone through. Now rohoririkana, we are bringing you the other side of the coin. Why are you married? Beautiful stories of married people, because marriage works and marriage is not a scam. Andu nio matuaga institution hiyo a scam, some people, but there are others marry respect. I'm imagining koni wahikire, you would really guard your marriage. Clearly ni uroneka we mutumia roho tu safi, ndukiagite tu icio twaku, but uko tu roho safi, unatakia mtu mazuri, you ukere urenda in a relationship, you know, and you're offering yourself, but unake uri arigi mwagisamania nake is a complete opposite of what you are. So thank you so much Esther Niguka, na thank you Nikujetha, and thank you for sharing this story. Nirajirite, you want someone to learn from your story. Wendo wa Facebook ni wendo ungi encourage? Okay, kwe aria makoragwo na wendo ucio na ina work, like my brother macemania na mutumia wake Facebook, my two brothers, you see, aciao ni cia wakire, but you see yangu ndo ilikata. Okay, dige discourage, no hakore thomete ri, kwangu haiezi. Okay. Hihi mundu bado ungienda gukwira hi wi Facebook witaga atia? Kwa weishi digenda mundu Facebook na Facebook njitagwo Termos. Ni nyendagia nguo cia ciana TikTok live. TikTok njitagwo Terry Kids Thrift, no nyende ma support Terry Kids Thrift. Ndajiririe 3 months ago. No kugerageria gwethera Mwangi. No kugeria. Twauga economy no mundu no ginya akorwo na side hustle. Mushara nduraigana. Then you see venye deduction icio kire nyingi pay slip. Wakorora mark time handu hamwe. True. So ngiuga no ngeria ga side hustle kau. At least ngerie kurera Mwangi. So witaga atia TikTok? TikTok Terry Kids Thrift. Terry Kids Thrift. Okay. Na hihi mundu angithione kindu kiega kia mwana, do you do deliveries? I do deliveries countrywide. Wira uyu urambiriirie urauga 3 months ago? 3 months ago. Why kids stuff? Ndeciririe andu aingi, okay, kwe andu mendagia nguo cia andu agima, but kids, unaona watoto ni wengi, watoto wanazidi kuzaliwa, then unaona hakinya ni gushagura ri, najiamini niko na test kwaya watoto. Angikorwo indo icio nicio wagurite ukigia Mwangi, no nginya ukorwo ni wendete indo cia ciana. Na ni thrift sim pia. Thrifts, okay. Okay, so namba yaku ya wira ni riko? 0113 113 233. No umicokere? 0113 113 233. Okay. Thank you very much Terry. Orige Terry Kids Thrift. Terry Kids Thrift. Farago ni ugutwikirira screenshot ya TikTok account iyo nigetha mwiroreri wathi hau rorere tuindo turi ari natuo twa ciana cia kuma which age to what age? From 0 to 12 years. To 12. Okay. So mwiroreri ni uguthi hau urore indo iria nacio. Thikũ ici tura shop online, by the way. Na nikio nginya turakuringiririo thie China. Don't need to have a physical shop. You can just be wikagira indo ciaku online
ugacienderia online ukadeliver bora ukorwo mundu honest uguo niguo nyonete biacara ino ya online irenda as long as you're honest you will be in business riu walk-ins cia nduka ndirona inyihite indo iria sales nyingi cirakorwo ciri online. So do you have the same page on Facebook? This is just TikTok. Hiyo ni ya TikTok. Ya TikTok, okay. Sawa. So mwiroreri no gawinaga kana he undu ungi wikaga? Asha. Ndoinaga. Asha. Ninago kanitha tukiina. You're a very good storyteller. You should consider starting a podcast. Mundu witwa Esther. A very good. Ura describe kaundu mundu agakona. Describe ire uria maisha maku ma secondary mahanaga. And for sure a mundu wathomeire D school in a rural setup. Ni ara identify na bicheo ya kurirwo kiroko. Ore ni arathathita. Ingi haria wani arire kawa gwatha inyanya. Kaurirwo kiinuka. So you have a gift of telling stories na you have a gift. Your laughter is very infectious. Na uriraga we mukenu na we mura mudage me ari we season iriku. But I hear ati andu aria I have a friend of mine witao Karo Kinyugo na no arire anytime any minute ni undu wothe we mwega kana we muru. And I hear andu aria mariraga uguo they have a very pure heart. So thank you muno Esther ni guka na thank you ni gucia na ithuĩ rũgano rwaku. We wish you all the best. Wendo no uri gukora kwanza ugakora rĩrĩa utarawetha no uri gukora you'll get a good man. Hĩndĩ ciothe ingĩciria ũhoro wa wendo ndĩciragia ũhoro wa Abigail wa Bible. The way she was married to a fool and then life yake she got married to the greatest king to have ever lived. Tiga of course Jesus Christ, King David. So o mundu ni ari muthenya wake uria riũa rimwaragira. Na no gora kihoya ni riongerera mwangi. Ngai ni araigua ihoya riu. Aigua nginyagia the whispers of our heart. Aiko ni riganite na wendi wake. It will happen. Ihinda-inĩ riake. And what you've taught us is knowing your self-worth na kwi value. Tondu rimwe na ithuĩ nĩ tũrathiĩ tũgakĩheana ũkwĩheana twagĩkĩrwo ironda o tũkĩheanaga. So thank you so much Terry. Thank you. Mwiroreri reke tũhingĩre hau. It's been a minute tuma na mũndũ gwĩtwo Esther no igua rũgano rwake. I hope you have learned great lessons. Kaundu karia wathoma nyandikira on the comment section. Tafadhali niandikie hizo comments. I want to see them. Ndĩrenda kuigua wathoma kikumana na rũgano rũrũ. Like our videos and even share na mũndũ ũyũ aragerera scenario ithiĩte kũhana teo nigetha tũhĩganie. But twĩtĩkĩrie tũtirihere hau. Ũngĩenda kũgayana na ithuĩ rũgano rũrĩa ũngĩkorwo rĩna ruo. Why are you single? Why are you married? Are you in business doing something that is thriving? Ni ũhotete gũtũrania kaũndũ fulani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. That write to us. Namba ya Metha ya Kagoni niwe no ihaho gwa it's an Airtel number. Twandikire WhatsApp message and we'll get back to you. Njĩtagwo Monica Kagoni, eno ni Metha ya Kagoni. Ni uri buroti ikaraga o uguo aindweta guteithagia. Ni oya ati buroti yo no ituike your source of livelihood after retirement. Na we ujuragia Monica ni mwakaga apartments kana commercial entities. Yes we do. Ino ni mwe ya project area we are just about to give
to give it out to our client ni apartment ciretwo Faith Apartments, 6 units cia 1 bedroom. Nataka kukuonyesha vile zinakaa ndani. Karibu sana tuone vile zinakaa ndani, na neuronoria parking ere ample. It's ample parking, well graded. Tenants aguku matirirwaga ni undu wa parking, hapana, kila mtu akona enough space. Toguo ndakwira there are 6 of them, 1 bedroom, iguru ni ithatu na thi ni ithatu. The verandas are very well done, cigekirwo terrazzo, ni urona, such that atigutire mai magikwama guku kana flow egume uria wonaga flow egumite nginyagia kagia gikara kia green kana kambiriria wita watia naitangwa aje kugasha kana kumirira uguo, yani kitu haikaipoa. So ile unit ciothe ni ciganaine na ni cihanaine, no ndirenda gukuonia unit A guku iguru biu. Because I also want you to see the staircase. The staircase ikiritwo terrazzo, you know, and of course a grill, very firm and very hardy, because we do not compromise on quality. The staircase ni njega, ndunginogo kiambata ona wi mundu mukuru. The levels are good, and of course hata veranda ya juu imewekwa terrazzo, toguorona na gugekirwo grill nundu wa kurigiriria kana all that. You see our doors, very very strong, and then of course a little modification here and there nigetha project ino etweke ithaka. Okay, so I want to show you unit hari ogwo thiini, na ndakwira ndugetikire guikara na broti yaku iri idle oho ugwo itari kindu irakurehera. Angorora urauga nduri na besha ni gukwira uria uguteithika ona utari na besha. So this is the unit I want to show you. It's a 1 bedroom unit. You see the door, very nice, very beautiful. Kaundu kamwe ndirendera landlord uyu ni ati he's very generous with his tenants. Ni kuri andu makaga tunyumba tunini ati tondu twa gukomborithio, arafu tuyurite nduma, tutire no theri, kundu nginya utangirerera mwana to ni kuraguma. But just look at this. Karibu sana. Karibu. This is the living room. Maybe see how big it is. It can comfortably fit a 7-seater. No we get TV yaku mwena uyu, ona no we get TV yaku mwena uyu ungi. Then look at the kitchen. It is a new pen plan kitchen with granite worktops. Look at this. Ndira kwerire era ya gwikira tairo. Worktop in nirathirire, and of course he's so generous with the storage. Ici ciothe ni storage, ginya guku iguru ni storage with a double sink. The kitchen is very well lit. Ugorona, of course the worktops again are granite. Then hahogo hari na balcony agekira agetua washing area yake hahogo, and then of course with such a big kitchen bado amewawekea a pantry, and the pantry is equally big. You know, nyumba ingi cia rento gaka riu niko kangiri ga kitchen, but now this is a pantry. Imagine, this landlord is so generous. I just love her. Faith Apartments in Embu. Kama una kaanga Embu, this is where you need to come. Then this is the bedroom. Okay, ino yothe no wiganire a 6x6 bed na bado itigia space yaku walk around. The wardrobes are perfect, big enough kuiganiria indo ciaku ciothe, cia gucuria ugacuria haha, cia gubanga ugabanga hau uguo. To vesti, to t-shirt, we ni uyu uri ubangaga indo ciaku na tumenyereri turia twerirwo tugavana ukaigikia haha uguo na tuthogithi na wahari ndukiga certificate ciaku na document ciaku cia bata. That is how it looks like. Let me show you the washroom nail tutonete so far, and this is how it looks like. Now the best thing about this apartment ni ati client witu aratwirire tugayania toilet alone ni weyo, and the bathroom alone
ni weo. How is it? Spacious enough. Haha ni mũgwĩthambĩra we na mwendwa waku mũrĩ erĩ. Na research ĩraugire andũ magethambaga hamwe nĩgetha magatiga kũrwara mĩrimũ ya ngoro. Naho haha ũguo rĩ, no wĩige your ironing table, no wayonagĩre haha ũguo. How are those apartments? Aren't they beautiful? Twarĩrĩria tũrerwo atĩrĩrĩ, this house or this one bedroom unit can fetch between 15 and 20,000 per month. Ena ithathatũ ndũkĩmwĩkĩre mathabu na igũrũ rĩ angenda kwambatia rĩ egũthiĩ ũguo ambatĩtie kahora. Rĩu weri ũrauga ndũrĩ na mbeca cia ku develop plot ĩyo yaku. It's okay, ndũrĩ na mbeca, and that is why Promito marakwĩra if you don't have the money it is okay, they are going to finance you 70%, you just raise 30%, then mbeca icio wa finance nacio the 70% ũrĩrĩhaga kahora kahora kahora, and we have a repayment period of up to 7 years. Tamahurira thimo 0729 506 506 0729 506 506 umenye ũrĩa ũngĩambĩrĩria your customer journey